Makiria ma mĩciĩ 300 arĩa nĩ aikari a itũra rĩa Gathĩrĩga na matũra marĩa marigicĩirie marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa kũnogorwo mũrigo ũrĩa magomeire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ wa gwetha maĩ matheru. Itangi rĩrĩ nĩ tũtestĩte na tũkona andũ a itũra rĩrĩ rĩa mwena wa Kĩanda nĩ mekũnyua maĩ na gravity ya itangi rĩrĩ rĩa Masonary. Tugacoka tũgaka itangi rĩrĩ rĩ harĩa igũrũ na rĩo rĩna cubic 24 na rĩo nĩ rĩa kũhe andũ arĩa mena gũkũ rũgongo kũrĩa kũrabatara maĩ me igũrũ. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ĩno, mũingĩ ũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo mamagomeire nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ matheru, ĩndĩ rĩu nĩ makenete nĩ ũndũ wa kũnyotorwo. Tũtigũtaha maĩ rĩngĩ na tũtikũnoga rĩngĩ. Hau atumia twĩho, Mbae wa mwanya. Nimefurahi kwa mheshimiwa wetu Mbae sababu tulikuwa tumechoka wakati nilikuja kwa hii kijiji. Niliona shida mingi ya maji. Huku shida ni maji, chakula ni mingi lakini maji hakuna ya kuoga. Tunaoga sasa, tunang'ara, tumegashoka, tunasipa. Tumefurahi sana. Ndio tukoretwo na ihinda-inĩ na iritũ tondũ nginya ng'ombe citũ nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ ma ndemu rĩ ikagĩa thambara mũno, kuoguo na production toya aikari megũikara na thayũ na bata wa kũnyotoka maĩ nginya ng'ombe citũ nginya mbeca no tũkuongere mĩhuko. Gavana Kĩarie Badilisha hamwe na MCA wa gũkũ Isaac Mbae nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga kũgerera maĩ maya aikari nĩ makũhota gũkinyanĩria ũrĩmi wa irio mĩciĩ-inĩ kana kitchen garden. Nĩ tũra maĩ nĩ mauma rĩu kuma ũmũthĩ atumia matigũkĩra mĩgongo mĩtũngi mĩgongo rĩngĩ andũ nĩ mekũnyua maĩ matheru na ng'ombe ciao na ũguo itũra rĩrĩ nĩ rĩgũkũra. Ndĩracokera aikari ngatho ona nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wao ũcio marakirĩrĩirie nginya ihinda rĩrĩa tũrahotire gũkorwo tũkĩmarehera maĩ maya. Badilisha tarĩirie thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra ta ici matũra-inĩ marĩa magomeirwo nĩ thĩna wa maĩ. Na no tũgũgĩthiĩ matũra marĩa mangĩ matarĩ na maĩ ta kũu tu Maturasha ona kũrĩa mwena wa Mũmũi na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa guothe gũtarĩ na maĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ tigarĩte nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ handũ hanene gũkorwo akĩgĩa maĩ. Aya makobi! Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩthioro kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.